Umuthi rucini ni kurokire mururungano wa atwarithia a nduthi mwena wa Maina Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia. Arurungani aya ni makorirwo makihinga bara ya kuma taoni ya Nyahururu guthii gicaikia Maina, magitetia bara guthuka na thia ya thirikari wa kumithondeka, undu uria ucungiriire mutino kuongerereka na mirimo ya githuri iria yumanite na rukungurira rumbukaga bara ini ino. Ciĩranĩro itekũhinga nĩcio ikoretwo irĩ rwĩmbo rwa atongoria, oro hamwe na contractor ũrĩa ũtuĩkĩte tambarĩ ya Ngeka, amu wĩra wake ũkoretwo ũgĩthiĩ na thibidi ya nguru, ũndũ ũrĩa ũtuĩte bara ĩno gĩtumũrio kĩa mĩtino na rũkũngũ. Kuona atwarithia a nduthi nĩmekũhingĩte bara na mahiga, nĩkũgĩire ndũgamano na borithi, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire nduthi makĩria ma 15 gũkuo nĩ borithi. No mwena-inĩ wao atwarithia a nduthi maugĩte atĩ kĩrĩa o makwendaga nĩ kũmenyithia thirikari thĩna wao, na atĩ nĩ megũtũma mũikarĩri gĩtĩ wao nĩgetha macokerio nduthi ciao. Magwanjĩtwo Charles na ndĩ mũtongoria wa gũkũ Maina wa nduthi. Ithuĩ twĩ na thĩna ũmwe wa bara. Bara ĩno yenjũrirwo mweri wa mũgwanja. Bara ĩno maĩ matitaga, maitaga maĩ after thikũ ithatũ. Rĩu andũ marwarĩire haha maitho. Ma accident igekĩkĩra ho na rĩu tugũrwo ũmũthĩ nĩ twakinya mũico, tondũ he ũgũire hau rũcinĩ. Rĩu ithuĩ-rĩ na twaumĩra mũgomo mwega, mũgomo wa thayũ. Rĩu thirikari nĩ yacoka yoka, tũtiũĩ ĩtirwo nũ. Na ithuĩ no tumĩrire gĩa thayũ, na ngari nginya ĩrĩa ĩgũkuĩte mũrigo mũingĩ nĩ tũkũmaigua tũkamahingũrĩra bara, tondũ ithuĩ tũtiuma na thĩna. Nĩ matuĩra nduthi cigana ũna, na ithuĩ tũtirenda mbara na thirikari. Ithuĩ tũgwethaga thayũ na tũthondekerwo bara, tondũ nĩ raiti itũ ya gũthondekerwo bara nĩ tũrutaga igoti. Rĩu oko besi arĩa arĩ kana OCS matũrekerie nduthi, ithuĩ tũtiuma na thĩna. Ona moka ona thirikari ĩrĩa ĩngĩkũhetũka hau ĩgĩtwa andũ igoti, tũmahingũrĩire bara, matũhingũrĩre, matũrekerie nduthi, ithuĩ tuenderee na wĩra witũ, tũtiĩ na thĩna. Na tũkoretwo na thĩna gwa kahinda karaihu, ũhoro amba thĩna ũrĩa mũnene wakorwo ũgĩtũgia nĩ ũhoro wĩgiĩ bara ĩno. Tondũ bara ĩno nĩ tũkoretwo tũgĩkua customer, tũgakorwo na malalamiko maingĩ mũno, nĩ mũthire ĩna marima, nĩ mũgũithirie customer ĩkũrĩkia kũgũa, ũmenye we mũndũ wa nduthi we mwenyewe no ũramũgaramia kũmũtwara kũndũ ta thibitarĩ. Na kũringana na riziki ĩrĩa tũrona haha ũguo nĩ riziki nini, ambapo nginya hĩndĩ ya mĩtino ta ĩroneka rĩ ĩgakorwo nĩ ĩratũitũhĩra mũno, gũkorwo nĩ wahota kũhe bamĩrĩ yaku irio. Ithuĩ tũrenda gũkombora manyũmba, ningĩ mũthii-inĩ ũyũ ndĩkwa mũtware thibitarĩ, mwene nduthi ta rĩngĩ nĩ gũkombora tũkomborete ngĩti citũ. Ũndũ wakorwo tũragerera hali nditũ, natumisi ũndũ ũcio wonekaga kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ rĩ, tũkumĩrĩte twĩna nia ya gũthondekerwo bara, either tũtiuma na nia ya bunjo kana gũkorwo hihi tũkwendaga maũndũ na thirikari. So thirikari nayo kũringana na ũrĩa yoka nĩyo yoka na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, tondũ yoka na mĩtĩ yanjĩtie kũhũra andũ, na no nginya mũndũ angĩateng'erera kũringana na harĩa angĩhonokera. Rĩu andũ marĩkia kũra na marĩkia ũguo tũgũcokaga rĩ, tũgũcokaga nĩgetha tũgerie kana tũkuwe kibikibi iria citũ matũtunya. Koguo tũtigũcokaga atĩ nĩgetha tũmbicane nao kana twĩna haro nao. So ihoya rĩrĩa ingĩmahoera atĩrĩrĩ, marie na contractor ũyũ wa bara matũthondekere bara, na kando kana kambura bara ĩyo ĩthondeketwo rĩ, ma make sure ni raitwo maĩ kĩroko na hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa gũpungiza rũkũngũ, tondũ ona rũkũngũ rũu nĩ rwa kuzi accident nyingĩ. He ngari yũkĩte rũkũngũ, he ngari ĩngĩ ĩ mbere yaku, koguo rũkũngũ rũu ndũngĩhota nginya kuona mbere. So saizi tume chairman ameitwo huko polisi na ameenda wakiwa wawili. Sasa tureterera rĩu rĩrĩ matwĩre the way forward ũrĩa megũtwĩra, kana nĩ tũgwĩtwo kũu. No wega nĩ marekire nduthi, matũrekerie nduthi, tondũ nĩ twatũma nginya PA wa Marirũ nĩ athiĩ onake. Nake OCPD wa Nyahururu Jeffrey Maek nĩ akomithirie mũrũrũngano ũyũ,
orohamwe na kuhigo kwa fara, akiugati atwarithia aya, matiuma na rotha rwa kururungana, na nimego tora igotine, gucokia thitango cia kururungana matari na rotha. Giri Fotera Sawa TV, reto rekwa ni Sabina, Wageshi.